Wambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo gavana wa Nakuru Susan Kihika atabanirie gĩikaro na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ngari cia ũkui wa mũingĩ na kũrĩa maiguithanirie mĩtaratara ya ũrĩa ngari ici igũcokereria mĩhang'o yacio taũni-inĩ gatagatĩ. Kumana na itua rĩrĩ, onjoria rũhonge-inĩ rwa ngari cia ũkui wa mũingĩ na ene biacara kĩharo-inĩ kĩa Mashambani na kũrĩa ngari ici ciakuagĩra mokĩte hamwe na gũtabania mahoya ma gũcokia ngatho marĩ na matanya ma gũcokereria taũni-inĩ gatagatĩ kiumia gĩũkĩte. Kwa maana wakati tulitolewa town, tumepata mashida mingi, wengi wamechotwa magari, wengine wamegonjeka, lakini sasa naona hata Mungu ametukumbuka katika huu mwaka. At least Mungu ametukumbuka, tutarudi kwa kazi zetu. Makiaria thutha wa mahoya maya atongoria ya ũndũ ũmwe na ahũri biacara kĩharo-inĩ gĩkĩ maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko wa kwarahũka gwa biacara ciao na iria ikoretwo ihacĩkĩte kwa ihinda. Ithuĩ tũtũrĩte tũhinyĩrĩrĩkĩire no nĩ tũtũrĩte na gĩkirĩrĩrio nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩyo yothe. Ũngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wĩ hau na ithuĩ tũrĩ aciari aku rĩ, nĩ tũngĩkĩenda ũtũthondekere thĩinĩ wa nyũmba ici citũ. Hingo ya mũcemanio na gavana Kihika, onjoria aya nĩ maiguithanĩirie kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo, rĩu makĩũria matereba ũndũ ũmwe na athii kũnyitanĩra harĩ kũrũmĩrĩra mawatho maya. Mũno nginya na matereba maitũ ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ twambĩrĩria musimu wa Christmas na kũhinga thukuru na kũhingũrwo gwa thukuru magĩe na discipline ya hali ya juu. Hatutamlet down kwa sababu tumejua mambo ambayo tumepitia ni hali ngumu. Watu wetu wamepitia hali ngumu na tunasema Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana. Tunaelewa hii town yetu imekuwa city. Kwa hivyo lazima tuweze kuendeshana na zile conditions ambazo zinaambatana na mji ukiwa city. Makĩria nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũhĩtana na nyanaki iria ikoretwo ikiagagia athii na njĩra ya kũmatunya mĩrigo yao. Kuna watu wanatembea na visu ambayo wakati anapeleka mtu kwa gari akose kulipwa shilingi 50, anatolea dereva au conductor kisu lazima alipwe. Hiyo yote county commander atatake care. Ngari citanyitwo gũcokereria mĩhang'o ya ũkui taũni-inĩ gatagatĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na kũnina wetereri wa makĩria ma mĩaka 2 kuma rĩrĩa ciahamũrithirio. Mungu amefanya nini? Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.